Wa macani ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ibĩngĩca kuma mĩtaratara-inĩ ya ũrĩmi, thogora na wa ica ikuhĩ igoti rĩrĩa rĩkathĩkĩirwo mũgũri wa macani rĩa gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma inyanya barĩ igana, ũndũ ũrĩa seneta wa Kirinyaga James Kamau Mũrango areganĩte naguo akiuga nĩethagathagĩte kũbanyũka igoti-inĩ gũtemania cira wa kũbingithia igoti rĩu rĩrĩa rĩratanywo kũbinyĩrĩria mũrĩmi. 0.8% no ĩkĩrwo majani-inĩ rĩ, ũguo nĩ kuga ĩretio mũndũ mũgũri wa macani o makĩmenyaga wega atĩrĩ, tũkoretwo tũkĩng'ang'anĩra kathoko ka macani ti kanene, tũkoretwo tũkĩng'ang'anĩra, ũcoke ũke wĩkĩre mũbĩnga wa 0.8%, tũrate thoko citũ ya Pakistan na ĩkĩandĩkĩra TBK marũa ĩrora andũ megwĩtwo arĩa magũra macani Sudan nĩ ũndũ wa thĩna wa passport, rĩu maragũra majani ma Uganda, iyo tũrate. Egypt gũtirathiĩka nĩ ũndũ wa mbara iria ikoretwo kuo cia kũrĩa kũhĩtũkagĩrwo iria, shipping. Kũringana na seneta ũyũ, kũrĩ na bata arĩmi macokanĩrĩre ndundu mathondeke kĩama kĩrĩa marĩaragia na rwario rũmwe, amu itarĩ tarĩ ndundu rĩbũragwo na njũgũma ĩmwe. Na nĩ turĩte tugĩte atĩrĩrĩ, andũ kenda rĩ matingĩtuita tuarĩa mbunge ng'ima, tondũ watho ũhĩtũkagio nĩ mbunge, na ĩyo nĩyo point ĩrĩa ngwamba kũthiĩ nayo nginya igoti-inĩ, tondũ rĩrĩ ithuĩ tũthurĩtwo kũrũgamĩrĩra andũ ma macani arĩa makoragia macani rĩ, tũtingĩrũgamĩrĩrio nĩ andũ arĩa maumĩte kũndũ kũrĩa wĩra wao nĩ kũmarĩithagia kana nĩ andũ matũraga marĩmaga ngamĩra. Mũbango wa kũbinyĩrĩria mũrĩmi wa macani ũkĩarĩrwo, Mũrango augĩte kuongererwo kwa magoti mangĩ kũrĩ mũrĩmi wa macani igũrũ rĩa magoti 42 marĩa ombĩrĩirwo kũrĩ mũmera ũyũ, arĩmi a gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩo marĩ kageri-inĩ ga kũbinyĩrĩrĩka makĩria, amu macani mao nĩ mebotanĩire kĩmũcamo nĩ ũndũ wa gũtuo na njara ũkĩringithania na ma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri marĩa matuagwo na macini. Kuna thĩna tondũ macani matiragũrwo, meitũ nĩmo marigĩtie kũgũrwo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda gũtinio mbi twarĩrwo andũ angĩ, no tũtirĩ tũrona andũ no makirĩte already, andũ rĩu no mareka ma hĩ hũ Uhuru hĩ bra bra kũrĩra gatagatĩ-inĩ. Nĩ tũmenye rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na kwaria na mũgambo. Maya mokĩte ona rĩrĩ seneta ũyũ augĩte watho ũyũ wabĩtũkirio mbere ya kamĩtĩ ya ũrĩmi ya Senate na ũtigana gũtwarwo mbunge-inĩ ya Senate nĩguo warĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.